Ndarikirie kirogano ka wakiri umwe arehetwo handu TV-ini. Na ningi akorio kire ni atumire atuike nge. Akiuga mamuo hao mathukuru amuthukagia kwi muhunjia wao. Tondu ndio he muhunjia wao mwana wake no hwakeitha. Mwathani kaitu arocio. No muhunjia wao ni watumia atuika nge. Tondu ndio amutumia guka. Nikio akareira kanitha. Kanitha gutire thayo. No andu matirenda kwirwo gutire thayo. Mwathani toka ya rogocio. Bure rauire nene muna mai mahio. Iratire ya kuirora meta irakuwa kanitha. Bure rauire mwana wa rwai. Kanitha ya rokia ni mai. No kirabu kiratigirwo kirogamite. Gari siana kila kuwa ni mahe. Ona nyumba sio ila kuwa ni mahe. No shia tuwale ya tedi tina kuwa ni mahe. Keto minekele. Neto ato ya fuinego tiri ohika. Ohika wiyo ya kanida. Mwana nika mitu ala orosho. Mwujiona niyo mwode elema. Siana siya kune iko ikera atele. Ala katila liera ini. Toto ena maguta. No toka kuga mwode nyawa umbade. Maguta maria megu itali liyo kilo kona ini neke. Nime tuge ena toka uti na maria mate. Mwana nika mitu ala orosho. Idu etu wafu ataka ito tigo fu atata. Mwana nika mitu ala orosho. Neto ato koku. Negu anato mahunja marita siona suito magokona. Nige na kanida siya osi hore. Nige na matuari nye makari madade. No idu ene to. Nekore maguta. Mwamina wafundi wabao. Mwadho meri waki wato higwe adini wifukuli adhafuli. Ete nae. Dhafuli ete nae. Mwari wemwa? Mwari wa 20. Tuthi kinya 24. Ndeyo naile Daudi dugata yakwa gamwitereria maguta maria makwa maamure niwe guoko gwakwa kuraikaraga harive komurumagie eni gwesokagi yakwa ikimwekagire hinya thogotire ikamwekanae mwana waogenyure gutire ukamunyarira amina. Aria memukunake ndethiaga gimathe Edeviega gimathe rakaga magethe rakaga mbere yake amina kora gake hora asio mamothoire amina nake re wehoke kiwakwa amina ona utugi wakwa amen neikaraga harive amina na torware tore yakware noyarwake no rutore robararite amina tarikiria hai atina keta utire. Niko maitereria ati maitereria maguta. Mwathani Ngai arogocwo. Daudi ũrĩa warete maitereria maguta rĩ. Maguta nĩ mũhũri tũroka gwĩkĩra. Arĩ maitereria maguta atanoka ndainĩ ya nyina. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩrĩa mahĩndĩ make manyitithanagio. Ndainĩ ya nyina rĩ. Nĩ watuĩkĩte kĩrĩa gatuĩka. Mwathani Ngai arogocwo. Ithuĩ nĩgũka tũroka kũhũra mũhũri. Ati Daudi. Maitereria maguta. Mwathani arogocwo. Amina. Wale Yesu asifiwe. Moto leo kareje korona yake. Daka moto. Nita tole amuitereria maguta. Ena hinya kukira kaishothe. Mwathani arogocwo. Apostle Kaini arajaragiria uhoro wa tungata wa mbimbo itamuona mothe. Mwathani Ngai arogocwo. Kaini arajira atiriri. Mundu uyu ena icoki rinene muno itangia uguo. Gutinanyita ũrĩa ndoiga. Mundu uyu ena icoki rinene muno ritangia ũrwo. Rĩrĩa kuma mũri-inĩ wa kũrĩa aciarirwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩri. Ũciaragwo wĩna mũhunjia. Kana ũgaciarwo nĩ mũhunjia. No tondũ nĩ kwarĩ na mĩri. Ĩtagwo atĩa? Roots. Nĩ kwarĩ na mũri. Wauga na ciana ciake itingĩtuĩka.
ciana cikaiga tu rasio.